nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rĩu ciũria ici ndiĩ tũkwanjia kũtũrĩkĩrĩria kũ. Hi Mike, what about a kid who is slow learner? She's very active, but when it comes to school she's very slow, can't differentiate between letter B and D. Clearly this is ũrĩa twĩraga. Can differentiate between letter B and D. She's in grade 2, but she doesn't know how to read. She has to read each letter. For example, door, she has to or she'll spell it duo. R, R, and it's not supposed to be spelled like that. Akauga, hi, my sister Sahi akona 7 years na ongeagi vizuri, ashiki chochote shuleni, shida ni nini? Usiogena akauga, hi Njenga, hata mimi niko na mtoto kama huyo, akona 6 years now. Kitambo nilikuwa na mchapa sana, juu akipewa homework hakuwa anaelewa kitu. Kindly help me. Ugena akauga, kairetu gakwa kena miaka 14, ndĩmũgeretie thukuru ciothe nyingĩ mũno no ndarĩ amenya gũthoma kĩndũ. Ũyũ akaheana an example, akauga, please watch a movie called Ishan. It's an Indian movie with a child that has such condition. Nĩguo andũ aingĩ mahote kũmenya condition ĩno nĩ ĩrĩkũ. Hi, my name is Nicholas Mutisia. Niko na mtoto akona 6 years plus. Akona shida ya kusoma, kuongea, alichelewa kidogo juu alijua kuongea akiwa na 4 years. Nauliza naweza fanya nini ili mtoto asaidike? Siuria ni nyingi, nisaidieni. Naitwa Ben kutoka Molo. Kijana wangu ni kama huyo wako, ako grade 6 na hajui hata kuandika jina lake. Nake uyu ungi nake akoria very special case haha, akoria mwana utararia na utaraigua no akorwo na mũrimũ ũcio. Hai, mtoto wangu akona the same problem, ako grade 2, hajui kusoma, amefundishwa na hashiki, hata kutamka silabi, I think ni shida. Please help me. Good morning, my daughter is 6 years but she's unable to talk. What can be the problem? Or the 6 ginya kuma miaka 4 ginya miaka 14 or the how ne range ka kan nigwenda gucithoma nigo tukiingira tugithi na mbere na nderetire tugakorwo tukihutia uria kurathi na mbere jambayo tutanoka korelia ta summarize hari ni maundu mariku muciari wabere mugire ti murimu tondu na makiria ni murimu wabere tugire ti murimu no hari andu acio the moria ri ta summarize re tuoro hanini niguo matherero neta turari horo waguo. Okay, hari ciuri icio andu maroria mwana wakwa ngahana toguo tariria tu muciari ucio. Okay, aciari inyo muratwandikira mugitu erethagira uria ciana cianyu ihana kuringana na ciuri icio Njenga noguo aciari maroiga ri ni clear ati icio ni ciana cina mathina mawathe na tariu ucio wa B na D Njenga ni ndimwiraga haha tondu tugaga dyslexia ni thina wa guthoma wa ruthiomi na tuthomaga cukuru ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tuthomaga na Gĩthũngũ no igukire mabũrũri mangĩ maragia French, German na kĩ koguo rũthiomi rwitũ rũrĩa twĩtaga medium of instruction ni Gĩthũngũ koguo mwana ũrĩa aingĩra cukuru ri manjagia rũigu gĩthomithio ũrĩa riria nie kugaga sounds icio tondu rũthiomi rwa Gĩthũngũ rũkoragwo na demo 26 the letters of the alphabet iria twagithomire ABCD igacoka demo icio ri ni ithondekaga migambo sounds na riu migambo ĩyo ri niwe huthagirwo guthondeka ciugo or rather niwe huthagirwo guthoma ciugo kwandika tuhuthagira demo the letters we spell with letters but we read with sounds speech sounds ona kwaria koguo mwana wothe angikorwo ena delay ya kwaria tutingiuga tu kuremwo ni kwaria kwĩwika ni thina wa dyslexia. So tukirora dyslexia ri no nginya urore more than tugeta symptoms ta inyoguo kana 5 iria iratwarana na dyslexia tondu kuri conditions ingi kuri mawathe mangi matumaga mwana acererwo ni kwaria. Tariu he umwe woiga mwana ucio ni ndararia ndaraigua no wega hihi mwana ucio matumarorwo athie ku audiology test oneke ndari na any loss of hearing either iria twitaga mild ka profound ni kuwa mwana ucio ti deaf kana ndari na hard of hearing iria
nĩ partial nĩ araigua no ndaraigua wega koguo maũndũ macio mothe marurwo out atĩ mwana ũyũ thĩna wake wa kwaria ti atĩ to ndaraigua rĩu no nginya ũrĩa Rina nĩoigire dyslexia no nginya mwana akinye cukuru rĩu akinya cukuru apart from gũcererwo nĩ kwaria rĩ ena thĩna ũyũ rĩu wa ku learn to read gũthoma gũtamuka ka kũgweta ciugo yes gũtamuka ciugo nĩ manjagio na sound ici rĩu brain ũrĩa ya ciana ici cia dyslexia ũrĩa njugaga rĩ brain ĩkoragwo na function ciothe cia mũndũ ciumaga brain-inĩ na o function yothe ya brain rĩ ĩhũthagĩra kĩndũ twĩtaga neural pathway mwambe mũmenye gũthoma ti ũndũ natural gũthoma na kwandĩka it's not natural no kwaria nĩ natural gũthoma it's an artificial skill twĩrutaga it's acquired nĩ acquired skill and it has to be learned rĩu nĩ ũkoraga ciana ici rĩ brain yao rĩ ndĩrĩ na pathway ĩyo manjia gũthoma rĩ tondũ maũndũ mothe twĩkaga rĩ brain nĩ kĩndũ twĩtaga neural pathway rĩu ũgakora neural pathway ya ciana ici rĩ in the brain rĩ na nĩkĩo tuga nĩ developmental na tũkaga kĩndũ gĩtagwo neurological rĩtwa rĩu nĩ iritũ no neurological rĩ nĩ brain nĩ maũndũ megemanĩte na brain neurons yes na nĩcio icio ndĩreta neural pathway mwana agakorwo pathway ĩyo yake ya gũthoma kana barabara ĩyo ya gũthoma kũrĩa ndemo ici ciagĩrĩirwo cigerere nĩguo ikinye harĩa factory ya gũciprocess nĩguo mwana atamuke kiugo kĩu na to gũtamuka agĩtamuke na amenye meaning yakĩo ongoro nĩ man amenye gũkĩthoma na amenye man nĩ mũndũrũme and all that nĩ araringithania no nginya aringithanie rĩu hau agĩkorwo neural pathway ĩyo ndĩrĩ ho rĩ mwana ũcio no arĩ struggle koguo rĩu tũraforce brain ĩke ũndũ that is not hardwired for kũringana na ũrĩa mũndũ ũyũ ombĩtwo kũringana ũrĩa nĩ ta mũndũ ombĩtwo magũrũ make matarĩ mega na rĩu tũramũforce athiĩ okĩre athiĩ rĩu ũguo nĩguo gũthiaga no rĩu nĩkĩo ndoiga atĩrĩ gũcererwo nĩ kwaria rĩ tũtingiuga atĩ tu nĩ dyslexia no nginya twambe rĩu tũrore mwana ũyũ ena thĩna wa gũthoma tondũ it's a learning issue tondũ no agĩkorwo hihi nĩ delay he kĩndũ twĩtaga global developmental delay tĩ mwana maũndũ make nĩ maracererwo arĩa twĩtaga late bloomers no moka rĩ nĩ moka na hatirĩ na wathe no rĩu mawathe condition ici rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga criteria eligibility criteria no nginya ũrore other symptoms iria irathiĩ na delay nĩguo ũqualify atĩ mwana ũyũ ena kĩ ena thĩna wa dyslexia no agĩkorwo mwana ena thĩna wa gũthoma cukuru then there is a learning disability tutanoka kũrĩ syllable ciana ici nĩ ikoragwo na mathĩna macio ĩni rĩu syllable rĩ nĩ wanyitithania more than one debwa mamba magathoma ĩmwe distinct sounds a b tugacoka rĩu tukanyitithania in fact before tukinye syllable rĩ he kĩndũ twĩtaga blends nĩ cigĩrĩ bu na a ba ũngĩrika gabuku getagwo anga wĩrute gĩkũyũ rĩ anga wa kago rĩ twamba tugathoma a e uo tugacoka tugathoma ba ma me mi nĩguo ningĩ tukanyitithania ba fa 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 ĩni ona gĩthũngũ gĩbuataga the same principles rĩu syllable nĩ ũkĩnyitania rĩngĩ ndemwa ta rĩu tuge kiugo teacher kiugo teacher gĩ syllable igĩrĩ ti na cha rĩu maũndũ macio mothe nĩmo magiaga ciana ici tondũ nĩ maũndũ ma rũthiomi na dyslexia nĩ thĩna wa rũthiomi water water rĩu water ĩ syllable igĩrĩ wo na ta yes mũndũ njanga twĩkĩra thĩ tareke tũcoke kũrĩ mũthuri ũcio mũgeithie etagwo atĩa etagwo Werũ wa Wachira rĩu rĩ ta tũtware nĩ njũna ũrĩa twĩrona ũhoro wĩgiĩ home wĩ home educator no ta tũcokie nĩguo andũ aitũ mamenye why thirikari ĩbatiĩ kuoya ũndũ ũyũ na hinya kũrora harĩ system ĩno kiugo kĩa inclusivity rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ tũma nginya hihi mũremwo nĩ kũgĩa ciana ingĩ ĩkarũgendo gaka mwana ũyũ ũtwĩrire wa mbere nĩwe wĩna thĩna wa kerĩ nĩwe wĩna thĩna rĩu rĩ mwage ũyũ wa kerĩ rĩ nĩ ũrĩtie mwana ũngĩ kana nĩ mũrĩkinya muone Chaigana nĩ chaigana ona nyendete Werũ nĩ igani igĩrĩ arĩa mwathi kũrĩa gũthiĩ reke njuge wĩ mũtumia ona ũngĩgĩa mwana wĩna wathe wothe rĩ ndũkoragwo na nĩ ũgakinya hĩndĩ ĩmwe wende kana kangĩ
inyuĩ nĩ mũiguaga atĩ mũrenda mwana eni ti kũhĩngwo nĩ arũme aca niĩ ingĩenda mwana ũmũthĩ nĩ ngũgĩa ona aregete werũ no nginya ũrĩ mũikia box no rĩu rĩ nĩ mwagĩa wathe nĩ twagĩa mwana nĩguo nĩ twagĩa mwana wĩna wathe na gĩtũmi kĩa rĩngĩ twage rĩu kwenda kũgĩa kana we akorwo na guoya wa kũgĩa mwana ũngĩ rĩ nĩ ũrĩa ndathiĩrĩire gwĩka atĩa ngĩgĩa mwana mathĩna marĩa hĩndĩ ya labor tondũ I labored for so long ndĩmwĩire ndathire on a Wednesday na ndathire CS on a Saturday morning nona icio nĩ more than 36 hours or so nĩkĩ ndagĩtarĩ moire ihinda inene ũguo ndagĩtarĩ moire ihinda inene tondũ ndarĩ na ndagĩtarĩ wakwa ndathire thibitarĩ na gynecologist wakwa rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ na nĩ mekuga kana nĩ maheni ũngĩthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ waku a specialist kana gũtirĩ hĩndĩ nĩ makorwo na ka delay keho rĩu nurse nĩ ũgũka ndarĩ private rĩu ndagĩtarĩ nĩ egũka nurses nĩo megũkũgitĩra ti ndagĩtarĩ ũngĩ ndangĩkũhutia no ngĩka atĩa nginya ũrĩa waku oke tũkoya instructions nĩ makĩheanaga instructions rĩu nurse ũyũ rĩ nĩwe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ ehana ithe tũtigĩkoragwo na gĩthimi ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhingũkaga niĩ kwanza ndiahingũkire first of all njuge ũguo ndekĩrirwo ndawa ĩrĩa ya ruo ngĩinducwo na ndawa ĩyo ndigũkũhenia ona no ĩtũme ũgũrũke no ndainducwo rĩ ndirahingũka ngĩhingũka rĩngĩ up to 5 centimeters ndahingũka rĩ mwana gũtironania ndariri ya no he maũndũ maya magĩthiana ndarĩ arĩ o harĩa rĩ tondũ when you're going through labor mwana nĩ athiaga gĩikũrũkaga you know nĩ athiaga gĩikũrũkaga nĩ ũkuona nĩ athi rĩu akĩ-engageaga harĩa pelvic-inĩ nĩgetha rĩu akĩhote gwĩka atĩa no rĩu wakwa arĩ o harĩa ndarathonga nĩ kuona na harĩa mbere nĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ ndiarĩ mwana ndarĩ ready gũka it was not his time na handũ ha thibitarĩ kana ndagĩtarĩ anjĩre aca coka mũciĩ rĩ mathire na mbere na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire tũgĩgĩthiĩ na mbere ngĩikara rĩu ngĩkĩrwo maĩ tondũ nĩ nogire mũno nĩ hũtire you know nĩ nogire piũ rĩu nginya ndirĩ na hinya gũgĩtuĩka rĩu CS nĩguo rĩu ndagĩtarĩ wakwa unfortunately nĩguo okire oka akiuga rĩu ona akorire rĩu nĩ ta gwĩtagwo atĩa nĩ ningĩ kĩone akĩhũra rũhĩ rwarĩ rũru mũno ngĩũkĩra akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ njagire hinya rĩu niĩ I don't know what to do akĩnjĩra rĩu rĩu no tũthire CS ndagĩtarĩ ũcio na rĩngĩ nĩ gũkorwo akĩrorera ngĩkĩheo consent form nĩ mũthuri wakwa ithe ndakĩna rights cia go sign consent form akĩmwĩra aca niĩ sign in my state ngĩgĩ sign na ngĩgĩtwarwo CS no rekei ndĩmwĩre karũgendo ga kuma wodi ndarĩ labor room kumia labor nĩgetha thiĩ theater ndarĩrire rekei ndĩmwĩre mwana wakwa wa mbere ndagĩte normal very normal it was a very normal delivery rĩu nĩ ndarĩra ngeyũria ndioĩ I think ndioĩ atĩ no ũgĩe mwana normal no wa kerĩ ũkagĩa na CS kana wa gatatũ kana wa kana wetigagĩra gũthĩnjwo rĩu nĩ ndetigagĩra mũno gũthĩnjwo na no amenya mũtumia ena ndarĩ he tũstory tũingĩ mũno aheagwo nĩ atumia arĩa angĩ kwanja kwa njuĩrĩ one rĩu no amenya rĩu wakĩheo tũstory tũu ona nĩ ũgũkĩmaka rĩu ndarĩ mũmaka rĩu nĩ ũgũkĩrwo wathiĩ theater ngakĩrwo ndagĩtihonaga nĩ matigaga ngandũ ũguo nuona baba tũndũ twĩho no wage gũkĩra nuona no ũkue rĩu nuona rĩu wĩna maũndũ mau maingĩ na rĩu ruo rũrĩa ngereire rũingĩ mũthuri wakwa ndora arigagwo rĩu nĩ gũthũkire my brother arĩ ho nake hĩndĩ ĩyo twĩ nake and unfortunately nĩ tũluzĩte one of our brothers rĩu eraga ndagĩtarĩ oi mutikareke agĩkue tondũ nĩ ngũgĩtigwo ndĩ wiki tondũ I was in a very bad state ngĩgĩthiĩ ngĩkũrutwo mwana wakwa and it was a success kaũndũ karĩa gatũmire make mũno rĩ na nĩ njĩraga andũ aingĩ rĩ I rejected my child hĩndĩ ĩyo rĩu ndauma theater rĩ ndũ akiuma theater mũndũ wagĩthiĩ theater ndũkĩrĩkagĩrio ũgaikara mathaa maigana ũna ũgokĩra ũgathiĩ wodi wathiĩ wodi rĩ ndũgũkĩreherwo kana gaku gĩkone
ngireherwo kana gakwa no nikambire guikara incubator for some time agicokererie tono ni akinogire muno nake agigiuka ngireherwo mwana na dio eniki but I think ndeciragia no hote kugia mwana ucio normally no pride ya mutumia ni pride ya ni guciara mwana ni guciara mwana ti guthie you know riu mwana uyu ri ni agiuka ndareherwo I actually didn't feel like waku I don't know dio uria ndaiguaga ona hata wace ndionaga tari no meru withieta no ukirio haria ndawandikirira thiravi ru ndakaroraga ngariu atiriri aumire atia you know ndiraigua ruo tondu no ukirio mugandie riu I actually rejected muiru wakwa mwene okire akijira aca u ni mwana waku na no mwaka umwe umwende muoyo muongithie akinengera ngimwoya ngimwongithia riu ikoragwo like instant wongithia mwana bond. Yeah, so my brain actually now riu kiambia riu gucoka kiona ni mani mwana wakwa riu ndigwiciria he kiurio kunjuritie ndigwiciria ungithie thibitari kaingi mutumia athie thibitari kugia mwana ukoragwo na maundu meri ni ukuinuka na kana gaku ni uguthie ugie mwana uria we urenda normally normal delivery na winuke na mwana waku kana uthie wiko CS wage kuinuka na mwana waku kana we mutumia utiguoke kana inyuere so riria mutumia athie agia mwana nagia mwana wega kana ena wathio wothe riu uria ungioneka tondu no gwi ciana igiciaragwo ukona ni makana gaka kena wathe gaciarwo tha icio ndukanamene mwana ucio kana wiurie ciuria niki nie karia nie jeri kana niki aca gaku kari nomo 100% nomo tondu riria wagia mwana ri pediatrician ni ndagitari wa ciana ni okaga akwira atiriri akarora akandika haria riu kwanza we thieta okaga thieta akandika haria kana gaciarwo tha ici kahano akarora karoragwo kundu guothe tiwe kana ni muri mwathie jenga ni muri mwathie kana gagiciarwo tuko tuigana thimu ni uri wathie kana gagiciarwo asa ni ngoragwo ukoragwo ho pediatrician okari aroraga kana kau kundu guothe kinya mahindi gatari nguo ni gaciarwo uguo othe icio kauma agakarora agakaguro akarora maitho akarora matu aroraga maundu mothe everywhere actually ginya mahindi everywhere ginya circumference ya mutwe ginya mutwe agathima akoronda akoya tape measure agathimwo everything na mwana wako menya agakurira hidio arathi auma agakurira umenya hena gathina gakune karirire ukiro riu nie ndingimenya kana ni karirire tha icio kau no gaka gagatatu ndageire still na CS nuri coka kugia kangi ni ngugia gatatu no ndageikarire muno ndaikarire miaka 5 na I begged my husband I want another baby ni aregete ndokihiteirie muthuri ucio aca ni aregete pio tondu ndikumuhenia ni ingiakwire ngigia kana kau kena dyslexia riu gaka turari horo wako riu gaka turari gaka gatatu rigia no mari riu gaka ri gatatu nako ngithie kwi gynecologist a different gynecologist rucio niwe wanjirire atiriri tondu ni tweka scan na ni tuona ni kahiri tutigwe na wavagithitwo uria na circumference ya mutwe githitwo iria tutiku risk tondu ndathira emergency CS na gaka riu kena dyslexia gakeri no gagatatu ri ndagitari akinjira tondu ni kahi we will not risk it prepare yourself it is a tondu ni kahi murenda tondu ni kahi mundu athi scan ndukiragwo kana gaka ni kahi kana ni kairitu kone kare kairitu ni ungerirwo uciare aca akianjire njare no mali tondu ni ndagite karia ka mbere na kari kairitu koguo ni kuonania boys and girls circumference ya mutwe wao ri kana ciande ni different so tuiritu anga ni ndiwe kana ni mutwe wao munini tugane twiyunanga tuiritu no tuhiri tuayaga features cia baba wao they are broad they are bigger and that riu ni gagatatu ni ndari prepared ni ndamenya ndirathi gwiko CS na CS iria ndekirwo ya gatatu ri it was not an emergency na ni mundu ni achuzaga kana urenda nuthu kana full
riu ugonio Ugonio nuthu kana guothe. kana nuthu riu gaga gatatu ndagonirio nuthu. So kabere ni normal. Normal gakere emergency dyslexia uria wina dyslexia emergency CS gaka mwisho ndari na elective CS. No ni normal. No elective CS. Elective no athinjwo. Elective CS ni riri ni uria atumia ingi athiko ici kana iretu athiko ici this young generation no matiendaga guthie makagia ciana ndarenda kugia ciana tondu he uria maugaga urauga atiriri maugaga marenda itura rikare ni ndirio uria ria matienda guthoroja aca riu mathiaga ona tigo guna matirongirie nyondo istikagwe riu mathiaga elective CS ngauga nie ngathie thibitari ngauga ndirenda gwikwo CS no na wekwo CS kana gagatatu ri ni normal ni normal kari very normal is okay riu ngumwiraga so uyu wina dyslexia tucoka hari karugendo gaka ni mwathie nginya riria uri mutwara na athi enda nginya kuria mwamutwara kuma haha mwana uyu acokio nathari tutwe karugendo gaka nako kahana atia hari mwana na hari inyuĩ ta aciari okay aingira nathari ri no ihe uria uroraga riu ta riu ni ndakiri na ciana igiri ni tuge tha icio kamwira uyu ungi agiuke riu ndarora kairitu gakwa ni kogi muno reke njuge ni kanyui muno na ngarora kahiga gakwa ngihuria atiriri ikariki na kaingi atumia ni meranaga atiriri njuge uguo ni undu wa mwiroreri ni maugaga ati tuhini tuceragirwo muno ni maundu kwaria ona tiga kwaria tondu tuingi twa tuhini tukoragwo twi matinyitagithagia maundu na ihenya late milestone one kana wetagwo late blooming wona yani tuhini ni turi here mwe tuguthi na ihenya gacoke gathie gatwike stagnant riu ni ndagiciragia mwana wakwa niguo na kaingi cukuru ni tuga atiriri arutani do not compare your children even in class wona tondu kamauri one taru jengari na estari mekirathiri guti hindi mangikorwo magiciria the same kana magika maundu ria the same jenga ni agwika ringi mathabu wega Esther ni ekuremererwo wona kana Esther ni owe gucora jenga ndowi yani riu we wi mwarimu ri ni wagirwo kumenya ciana ciakwa ri kama una Njoroge na ari angiri mahana atia you need to know their strength and their whatever things they cannot be able to do no mateithio huo riu ithuĩ ta ciari a Wacira etagwo Wacira ni twamuteithirie muno ni twageririe we tried our best we did what was imaginable na kaingi andu aingi riu Esther he handu Esther augire ati he kindu giukaga na stigma ya mwana waku in special school tondu andu aingi meciragia mwana wakwa in special school riu ndiuria andu aingi meciragia ni mwana na mama umuthi no gucia Esther no tutike gutumira ciugo icio ni mari ciugo ndirogota taru matumagera ni kiugo ni kirimu ndakihota one ni kionje kia meci he ciugo tugikuona kio kingienda kuhuthira ciugo na riu nuona riu weta wi muciari ri ungigua mundu akiuga mwana waku ni mukigu ka ni kiugu ka na andu aingi ni mahotherete very painful. I will not lie to you. When I do very close to you, mana alifa mwana waku very close. Relatives? Yes. Very close. Andu amuci pio. Tautoni jwe marakuona. Ni maranyona. Ukimera atia. Na niki niguo ona tuhota guteithia. Andu ange kwakaga gutariria ciana ciene. Tondu maturagithia andu. Uri ngiuga ni riri. Kaingi we muciari ndowi rucio rwaku. Niguo. Na ndowi we na by the way reke nyambe njoke thutha njuge atiriri no uciare mwana very 100% normal no gatagati-ini gacagacaga-ini iyo ya gukura gwake ri kaundu kahanike na maundu mathukani koguo ndukana huthire kanua gaku kuga ati mwana wa ng'ania ni kiugu kana mwana wa ng'ania ni mukigu kana mwana wa ng'ania ndeciragia na ndakana amount to anything. Nie kwanza wakwa eragwo ndaciarire an abnormal child. Abnormal ni kuga atia? Nikigugua. One.
niki tondu mwana ucio athi guthaka na ciana iria ingĩ ndahota kwaria ndarahota kumukania nona ona thaici he still goes through the same thing no Esther na cukuru yao KCCL ni mateithĩtie muno mwana ucio kuma in that shell na kwĩĩtĩkĩra tondu he lesson mathomithagio ya kwĩĩtĩkĩra na kumenya tari wacira wakwa athie KCCL no yakimenyerete cukuru ici ingĩ ino ingĩ ya kawaida athie KCCL ri nionire ciana ingĩ ciena wathe ucio kana ciena mawathe mangĩ kumukira we akona aya noe okire muci akinjira atiriri mam unajua kuna watoto wengine hata hawajui kuongea you know like so he felt so good about himself you know mam unajua shule teacher ni mimi nilipata kila kitu you know like na awe amenyerete gwikirirwo wrong wingi na zero ingi uinginyoka mu na bathe nuri turo horo ariri arutani kwa automagira karamu gatu andikagirwo nginya riu ukariwo riu mwana uyu wakwa mangu muteithia atia no riu ati netwaraga ngari mwana wakwa wacira ri reke ndimwire about dyslexics on either we learn as ogwo turathie na mbere ndigakurengere ndeke mwatuikirie tondu he ona riu ni ngirire no guthikiriria ndathikiriria atwacira ndo tutware nyere na tucoke ito muregore waku murenda ni arigairwo ni kunja tuikirie na nere twira home educator uthomithagia ciana ciao kuri muci ni tukwenda muno ona tuingire horo wa taru auga my name is akauga akaitha ritwa riake I've been suffering this disease since I was in primary school I got 154 marks primary asoka kauga high school I got D- until college teacher and friends used to hate me I decided to stay alone I have no friends I hate everyone yeah see I hate everyone huyo gena kakauga bwanangu akona the same problem but yeye ni plamba mkubwa sana yes ugena kauga good morning Kimure my name is Catherine na ndathikiriria my husband has the same problem and now I know what is wrong with my son akoria is it a male dominated thing ara muthe wake akona uyu nyamu ino inaitwa dyslexia na wacira ni aroraga uguo tuiritu wacira kwa ni muthaka muno we nionaga ni nyagutunira ritho katuikirie